Oria viko irathi na mbere gukundera niguo akenya marike ndebe-inĩ guthura atongoria ao nao ateti marĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wa manyita mbaru. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ateti aya arĩa maranyita mbaru gũthurwo kerĩ gwa President Uhuru Kenyatta no marathiĩ na mbere kũria aikari magathura President Uhuru na oho matikanariganĩrwo nĩ kũmathura o ene. Ambaye muge kura iko kwa mfuko. Na nitapigia kura ambaye nimeona amenifanyia kazi. Si ndio hivyo? Uhuru amefanya kazi? Tuambiriria Uhuru wangu iwangirisi katika arikanire koroba we. Eh. Nitukeyumeria nigetha tuthure Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nitugacoka oho tuthure Purity Wangoi wa Ngeretha. Ateti aya ningĩ maugĩte marenda kũgarũrĩra ũtongoria makiuga atongoria arĩa mathurirwo hau kabere makoretwo makĩhenia mũingĩ handũ ha kũmarutĩra wĩra. Ũngĩkaga kumĩra mweri nyanya wa kanana ũmenye nĩwe wagwĩthia Uhuru no waga kumĩra no ũthuranĩte tondũ wathura mũndũ wa opposition. Tondũ ithuĩ tũtirathiĩ kũrũa ta arĩa marĩ kuo mbere. Mbere matũraga o rũrũ na cucucucu mũcene ithuĩ tũthiĩte wĩra wa andũ ma Kĩrĩnyaga na andũ ma Gĩcũgũ na andũ ma gũkũ Ngariama. Na rĩrĩ kambĩini ithiĩte na mbere gũcaca aikari makorio mathiĩ na mbere kũhunjia thayũ. Tũkwenda ũtongoria mwega ona ũmũthĩ ndĩriganĩirwo atĩ kuga wega no nginya tũige thayũ. Na kuona aingĩ a ateti mokaga na kondo kaihũrĩte mawega hĩndĩ ya kambĩini mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthũrime na kinyi atongoria arĩa mena muoroto mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.